Hindi ya uheani wa irio itura-ini ria Mukindo niho aikari a matura ngurani meitororire na gutariria mitangiko iria makoretwo makigererio ni nguo kuma iria-ini ria Oroborosat. Aikari aya maroiga hamwe na uguo nyamu ici ikoretwo igitharikira mahiu mari micii-ini yao, no thina munene uria marigite ni njira iria njagiriru ya gukinyira kihoto kiao kuri maabitha KWS. Turaheo irio ni undu wa kugutara, turaheo irio ni tondu nyamu cietagwo nguo ni ciatwanangire irio citu. Ida riri tutire kindu tungeendia ni undu wa nguo. Cukuru ni irahingirwo na ni mukioyo kawaida ati ciana ciahinga cukuru wira wao ni kuria. Turarigwo kuria tungimatwara tondu matire na kindu mangiria. Muteithia wa kamishina mwena uyu Andreas Nderenga aroiga ni mambikite mihang'o ya guthomithia ikari njira njega cia gutamania makaya mao megie nyamu ici. Kuna KWS officers ambao wanasaidia wananchi ku guide hizo hippopotamus. Mubunge mutumia kaunti-ini ya Nyandarua Faith Gitau niranire kurumirira mihang'o ino ya gukinyira kihoto kia ikari aya niguo kunina thina wa tharikira cia nguo ici. Riria mahandire nayo Oroborosat ikiuma, hippos ici ciothe ciokire ndemu-ini cia matura maya, uguo gutire kindu magethire na ni andu mena mathina maingi muno. Ihinda-ini o riu mubunge uyu ni acakaite kiriro kia ikari matura-ini kumana na makaya ma wagi wa dawa thibitari-ini nini, akiuga ihinda ni ikinyu atongoria Nyandarua marahuke na mateithie muingi. Na ni kieha kinene muno kuona ati guku gwitu Nyandarua mathibitari maitu ona twageria kugiriria atia matire na dawa iria cirekirwo tu no Panado. Uguo ni ndirahoya governor ecirie ugima wa mwiri wa andu a Nyandarua, iyo niyo namba imwe, tondu andu aya makiaga gukorwo hori agathurwo no. Handu-ini ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, nie njitagwo Francis Mwangi wa Wawira.